Tafarira ya wathe tiku iremo omuthi iramurika rugano rwa mwanya muno rwa John Njoroge kuma mwena wa Mushatha Banana County ya Kiambu. Uyu akoragwo na wathe wa maguru na guku ni gwake muci. Gwake muci kuhana garaji ya gari goro. Mwena na mwena no indo cia gari. Hihi neate akurathie na mbere guku muthuri ti John Njoroge ni ngoragwo ngikatuma ndu tutiganite ni thondeka ngari ci nguru na ni njinagirira ni ndi mwaki wa gucina ona ngikiona mundu wa kubudithia no bundithagia wira wake munene ni wa guthondeka na kwendia indo cia ngari na toguo ena ngari cia gukua mirigo haha na haria riu mirutire yakwa ya wira ri ni nyendagia thuvia ici nguru sia gari ya da na tairi ya da na momora ngine jigwa mundu imite ngahurirwo thimu ni mundu arenda kindu fulani kamwa ndi na kio na akagira na kane mbesa na ngataithika to ngirora icio ni ji nda momorete si hau isi ha na no ndesuta thu fena ngendia ni jitagirwo ira transport na ngane ndereba gari na tugathii nake na tumaha na tugathiga kinyona na ikuru na tugacoka nake na ngakiona mbeca nake ngahota gukimuriha riu ndikionani maundu makwa maikarite uru maundu macio mothe ndireka tondu ndikwenda kwimena ngwenda kwitikira na ngakoragwo ndi mukenu hingo ciothe tawonahega kari kangike haha nyumba kanini bado ndirathondeka muthuri uyu aikaraga nyumba ari o wika guku tuyu njikarana nake akwa atatu no mundu akiri gwake uria ungi gwake no compound ino ngoragwo ndi wiki no ndakimabatara ni ndimahuragira thimu na magoka na undu uria ndirakenda makihingiria na maundu makwa magikorwo me mega na akorwo ndina stress cikara ndi wiki tondu tari uguo mutumia wakwa ni arikirie kuhuruka na riu anake aya ni agima na tutike tugiikara nyumba imwe nao nikio gitumi njikara ndi wiki no tugikorwo turi o compound imwe ndabatara undu ninguhurira ninguhitanganioka agiuka akorwo ni undu ndirenda kugirwo kindu nduka-ini akingirira ndiitikitie uguo ni undu wa kwitikira na ngaga kwimena na akorwo ngimenya undu o wothe guti undu utakoraga mundu tondu maundu maya matikoraga muti makoraga binadamu na no mwaka mundu akorwo ni undu uyu agetikira no ona werega werega ni ukwimena kwambiria kugia na depression ugie na sukari na ukorwo na maundu maingi muno chajiri thiini wa maica maku na wane no wambiria gutuga na gukona mirimu utarakoragwo nayo no wiitikirite guti hindi ukanyitana na maundu ta macio wathe wake wambiriirie na kurwara kuguru kumwe wathe wakwa ni kurwara ndarwarire ndambire ngirwara kuguru kuumotho ni gacuma gathecire riu ni ndathiä thibitarä ngithiä kinya Kenyatta magithumbura na kuguru kuu gukihana ta kwarema rä ndacokire ngiuma hau ngithiä centimire ngithiä ngĩtinĩrio kũgũrũ kũu ndaikara kuma 2013 nginya 2021 gũkũ nginya kuo kũrarehe thĩna wakuo ndathecirwo no ciuma ngĩthondeka ekamu ndathondekaga na kũu gũkĩambĩrĩria kũrehe bunjo nĩ ndaimire haha ngĩthiĩ Nairobi West thibitarĩ kũu nĩ kuo mathire magĩthima gũgĩtuĩka rĩu kũgũrũ kũu no mũhaka gũkĩrutwo ndeeragwo nĩ mĩkĩha ya thakame ĩrarehe thĩna gũcekeha thakame yakorwo ndĩrabuo na njĩra yagĩrĩire rĩu na niĩ ngĩgĩtĩkĩra ĩ tondũ kũngĩgĩtuĩka thĩna nĩ ũcio rĩ ngĩkiuga makĩeherie makĩeheria ngĩkĩhona na rĩu ndigĩkoragwo na thĩna ndũĩ ngai rĩ nĩ ekaga maũndũ maingĩ mũno matiganĩte
eto taru no yo na mundu ne ane akoragwa githu na njana akagwa no kaigwa ne akwa na maudu ma ma wetini osiega sia muire ona ndio drari kuruta vitari ona kula Saint Peter onde ya kona mundu okara atini okea akaho hano horo wake ugakinya muisho na agakuana ne kea atini keu kiare kiambiriria kia muturire mweru atini okwa bereri ndetekirire na ngithio na mbere na ira transport na ngithio na mbere na kurima na ukururu leo ndaikara kindu miaka inana ndina kukumwa ngitwarithagia ngari na kuru kukumwa leo niguo ndacoka guku kwarehe thina ndathondekaga gacuma ngicapeni gacuma coka na thutha gagĩtheca ndugatheca rĩu hakĩgĩa kĩronda hakĩambĩrĩria thina no ndetĩkĩrire ĩtondũ ngĩkĩona ngĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ona nĩ maraticwo nĩ handũrĩ ndwĩ no mwaka wĩtĩkĩre tondũ wona warega nĩ gũkuo gũkua ndagĩkomire thibitarĩ ndagĩkĩona andũ angĩ nĩ mararega na marĩkia kũrega no mwaka thiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra na no mwaka thiĩ na mbere na kũruta kĩ wĩra wakwa rĩu nĩkĩo gĩtũmi ona rĩu ũguo watiga nĩ ũguo ũchumi ũrambĩte gũthũka na maguta makongererwo magekwate nĩkĩo gĩtũmi maũndũ marambĩte gũka thĩ tondũ na ngari ĩno yani ngĩrĩkĩtie tio nĩ maũndũ ndwĩru maũndũ marokire maita merĩ arauga we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake itana nĩguo magũrũ ndĩraruta wĩra wa transport nĩ ndakoragwo na kanta na ndakorwo na rori nĩ ndaruta wĩra wa transport kũrĩa ndagurĩti kona na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩambĩrie gũkĩgio nĩ mwĩrĩ nĩ ndambire gũtigana na wĩra ũcio ngĩgĩcoka gũkũ mũciĩ rĩu ngĩkĩona mbere ino ndagĩtura tũkari tũu tũkũrũ ndakona handũ ngakururia ngatura ngendia ngakĩona o kĩndũ no wĩra wa tũkari nĩ mwega tondũ ũngĩka atĩ wona mũndũ ũbatarĩtio nĩko nĩ gwĩtĩkĩra ngwĩtĩkĩra ũguo hana na ndute wĩra ũguo hana tondũ wathe ti kwĩremwo kĩo kĩa mũndũ kĩ moko-inĩ na mũndũ agakĩhũthĩra kĩrĩa bata rĩu kĩndũ ngwĩka he indo ngũthondeka akorwo nĩ kuoya kĩndũ na igũrũ ngoya na chain block ngagarũra ngeka atĩ ngathiĩ momorete momorete ngacoka ngathiĩ na mbere na gũcokania mũndũ wothe ũragĩa wathe e mũgima ndagĩrĩire nĩ gũkua ngoro agĩrĩire kwĩĩtĩkĩra ũguo hana tondũ ngai nĩwe wĩ gĩtũmi na mũndũ athiĩ na mbere na gwĩkĩra bidii na wĩra ũrĩa arutaga na ndagakue ngoro na hanini tondũ wona agĩkua ngoro gĩthima cia make magĩthima tiagĩthira rĩ koguo mũndũ agĩrĩire nĩ kwĩyũmĩrĩria ehe hinya na eĩtĩkĩre ndagĩa watherĩ ndonia heno nĩ hagĩa na ũtiganu tondũ kwĩ angĩ ona wamũhũrĩra thimũ ndangĩoya tondũ ona we nĩ watuĩka mũndũ wa kũmũgia kana nĩ watuĩka subua no niĩ ndioire ũcio tarĩ ũndũ ndathiirwo na mbere na gwĩka maũndũ marĩa njĩkaga na nĩngĩona umithio wamo na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩyo ndĩraruta wĩra ũcio tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ngomereire kana ngakorwo na meciria moru atagu gũtirĩ hĩndĩ ingĩgĩa na depression kana ngĩa cukari tondũ nĩ gũkorwo hingo ciothe ngĩka kaũndũ karangenia na rĩu my brother nĩwe mũkũrũ kũngĩra nĩwe wĩ mbere yakwa na hĩndĩ ĩrĩa arwarire niĩ nĩ ndaiguire ndaga thayũ biũ biũ na ndaigua ta itarĩ na ndirĩ ũndũ ndonaga mwega no hĩndĩ ĩrĩa ahonire na ngĩona ũrĩa areĩkĩra hinya niĩ na niĩ ngĩgĩa na hinya na nĩwe ona watũmagĩrĩria na tondũ ona ta rĩrĩ rĩa thutha ararwarire nĩ twaikarire nake 4-6 months na one gwakwa aikarĩte angĩonire kĩndũ kĩrabatara gwĩkwo ndonaga te kumaga kari-inĩ tondũ nĩ arenda gũteithĩrĩria na akanjĩraga we nĩ etĩkĩtie nĩ ekũhona na nĩ egwĩka maũndũ o ta ũrĩa agĩrĩire na nĩ etĩkĩtie mũno na agetĩkia wathe ti kwĩremwo na agetĩkia o mũthenya nĩ hagĩrĩirwo mũndũ akorwo agĩka kaũndũ kangĩmũrehera onokorwo nĩ mbeca onokorwo cigana atĩa
so omuthenya omuthenya ni akoragwa gikatuma undutwa Johnny Joroge andikite kioneki giake na demo nene ina kioneki to antaru utiani uo maundu mabite kuhingisana uchumi gokwa uikukite muno tai ugwiciria ungiakora ndikitie ngari ino ndiraka haha no ro ayo ndikitie kinyone ino ndirithiaga nayo ngiakora ndikitie tondu ni maundu mabite kuhaica mathubea maguta makahaica na maundu makaritwa to tau he tunyamu tungi ndirendaga no no tumire nja wa bururi ni ndona nyambenjeterere maundu mambe magũagũe tondu indo iria ndikitie guthondeka ni ndikitie gwika ati no ni ngucoka ni ndirenda guthondeka kindu undu itari korwo ndina wasiwasi nakio ati ona ingiuga ni ngari gukurugama emergency ni kuhota kurugama emergency cokire mawira-ini make na riu ni arutaga mawira make na ndatugiaga ni ahandite miti ni ahandire miti hindi iria ari na kuguru kumwe na miti yo thaa ici no imuteithie tondu ni migima na kuria mwena wa Rukarau kuria twina mucii na riu ona guku ndeyagagira kindu ni etagirwo mawira make ma transport tondu ni aturaga arutaga tene na no arutaga ona umuthi etirwo akona tubeca twake akagura tuirio na akahota kuriha biru ciake maĩ na thitima na uhoro ucio ugathiĩ na mbere guku ni gwake na kũngĩ na kũngĩ kũrĩa egũrĩire nĩ ma atĩ ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wa gũti kwĩremwo tondũ ona ta rĩu ũguo ona ingĩbatara nĩ kũruga kĩndũ nĩ ndĩrugagĩra ndugaga ngima hau ngatinangia nyeni ngatinangia kĩĩ ngaruga ngagwatia meko keka atĩ na ngarĩa na ngaiganĩra kũguo tirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ngĩhoka mũndũ wa kuma na nja atĩ nĩwe ũrĩũka kũndugĩra aca tondũ rĩu ingĩkiuga atĩ ndĩhokaga mũndũ rĩ mũndũ ũcio aga gũka rĩ githĩ ũhoro waku githĩ ndũgagĩkinya mũico niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo na ĩndipendaga na ũrĩa mũndũ egũtĩki ũhoro ũcio ngakĩhoya andũ othe mũndũ wĩna wathe eĩtĩkĩre na mawĩra marĩa angĩhota we kwĩrutĩra arute ndagaikare tu hau akĩgiagwo nĩ meciria akĩmenaga akĩnyararaga mũndũ aumĩre ona akaumĩra kwaria na andũ arĩa angĩ na ndakamake tondũ ũguo ahana nĩ Ngai ũmũigĩte na ũrĩa ngwĩtĩkĩra noguo egũthiĩ na mbere na kũhona ahone mwĩrĩ na ahone ngoro rĩu niĩ ngakiuga o ta ũrĩa Simon Kibe aigaga nĩma nĩma wathe ti kwĩremwo rũgano rwa Johnny Joroge wathe wake wa kwaga magũrũ na ũrĩa eĩtĩkĩtie ũrĩa agũraga ngari ngũrũ agacithondeka na akona kĩng'otore nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.